kũrĩa matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũgatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Mwathani arogocwo muno, ritwa ria Ngai witu riroheo ugoci. Ni njui ni watinda na thayu na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Ngai, na ni noguo ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda na thayu na hinya wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, no kahoma kanini karia gatakiagaga no ti gaka kanene, tondu ithuĩ tũtikĩrĩ kũndũ tũragĩthiĩ twĩ gũkũ nigetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na watwĩtire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube, wĩ karibu sana wewe mwena-inĩ wa fan page yakwa Bishop John Githire, kana mahoya na Bishop John Githire, na mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa no Bishop John Githire. Mahoya ma hwainĩ, ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire no ũtungata ũrĩa Ngai witũ arekereirie moko-inĩ makwa. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, na ndĩrakwĩra maingĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩheanĩtwo nĩ Ngai. Harĩa kiumĩte Ngai nĩoĩ, harĩa gĩkinyĩte Ngai nĩoĩ, na harĩa kĩrorete Ngai nĩoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũtangĩkĩrĩka pause ona ũngĩgeria gwĩkĩrwo pause, nĩ kũrĩ wĩra ũtangĩrũgama ona ũngĩgeria kũrũgamio, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩna thayũ na wega wa Ngai na hinya wa Ngai ũkanjigana, ona kahoma kanjikarĩra hanini, na thikũ ici ũmenye nĩ tũragĩtigĩra gũgĩthimwo tondũ wahota gũthiĩ ũikio quarantine ũkore ningĩ mahoya nĩ makĩrũgama ma hwainĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani, na ngehoka nawe wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wĩ mũgitĩre nĩ Ngai, na wĩ mũmenyerere nĩ Ngai. Wĩ karibu sana tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na ihoya, tũcoke tũingĩre ihoya-inĩ harĩ eroreri aitũ kana andũ arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mwena wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twendete mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Hinya nĩ waku Mwathani, na ũthamaki nĩ waku Ngai. Gũtorania nĩ gwaku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, na nĩ njũĩ we nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩ thengio nĩ rĩamũra rĩaku, tondũ rĩtihana rĩa kuorotwo nĩ andũ a mũhĩrĩga kana nĩ andũ a bamĩrĩ. Nĩ thengio nĩ rĩitanĩrĩrio rĩaku rĩa maguta, tondũ rĩkoragwo rĩ thiri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa kũnjĩhokera tu mũthenya ũyũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩkwĩra ndũkae kũrũthĩrĩria mawathe makwa ona kana ũhũthũ wakwa. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũrenda kũhũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We wahũthĩrire ndigiri na ndũrio nĩ mũndũ, na ndigiri ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Hũthĩra nĩ tondũ niĩ nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũguo thakame ĩno nĩ ĩthambĩtie na ĩgatheria. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, Jehova mũthamaki wa thamaki na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩtĩria FIFA na ndagĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka. TV ĩno ĩ moko-inĩ maku Mwathani, na harĩa ĩgũthiĩ nĩwe ũĩ. Tũratha rĩera rĩrĩ Mwathani, ngarĩatha na ngarĩ command rĩtĩkĩrie tũrute wĩra wa Ngai. Athamaki arĩa mathamakaga rĩera-inĩ akuma kusimu, athamaki a Persia, maroho mothe ma daimono nĩmo ndĩrang'aũrania. Ngetĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha andũ arĩa a Ngai mekũigua mũgambo ũyũ mohorwo, arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ kĩmateithie na gĩtuĩke hinya wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamakĩra andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Facebook, thamakĩra andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa fan page, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndetia hinya na ũnene waku Mwathani, ngĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo, na nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwathira nawe ũhũre thimũ 0799 211 211 nĩgetha ũtwerekerie mbere ya Ngai, na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ũtungata-inĩ witũ wa menya kĩgongona gĩa kwanyu. Na wakĩmenya na wagĩtaũkwo nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Dunia nyarirĩkire ngoro gĩa kathabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta.
Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Hallelujah. Atĩ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu ĩyo njerũ. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mahinda marĩ mothe. Hallelujah. Hello? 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 Yes. Mwathani arogocwo. Yes, Theophilus TV online. Jesu akumio mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ Jane. Nĩ Jane Machari. Nĩndaigua thauti. Nĩraiguĩka. Nĩraiguĩka wega. Okay. Mũhonoku Jesu Kristo nĩ Mwathani. Amen. Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Gĩtũtware mbere ya Ngai na warie kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV online.
kana mutugi nä coka mbere-inä yaku tå kwambararia na tå kå nenehia baba tondå wä mwega na wä mwagä rä ru nä njå gå tiri å ngä na gå tikagä å ngä å hana tawe gå tå ra muoyo we wä mwega ona wä mwagä rä ru mahinda-inä mothe Ngai witå nä wega nä å ndå må thenya wa må thä nä watindania na ithuä Ngai nä tå nä we watå menyerera na watwä ka maå ndå mega na manene Ngai nä ndä ragå cokeria ngatho tondå gå tirä å ngä mwathani ugitiri waku niguo twandehete iguru riigie mitorere itu Jehova Ngai ni wega ni undu kumagara na gucoka ni kiama mutura muoyo Ngai ni utwikite maundu manene na mauthingu Ngai witu ngukineana moko-ini maku Ngai witu ni undu ni utwendete na ni utwiciragia meciria mega Ngai kiugo giaku kiratwira atiriri Ngai ati takingaire na nä ngågwä ka ngorie maå ndå manene marä a me hinya na marä inyuä må toä ngakå goca Ngai må tå ra muoyo tondå watå mbire hena gä tå mi gä aku må tå ra muoyo nä å twendete Ngai witå må tå ra muoyo å rauga watå cagå rire ona tå tarä twaciarwo na hä ndä ä rä a twaingä rire nda cia maitå nä watå wä Ngai nitagucokeria ngatho mutura muoyo kuneneha ni unenehete muno Ngai ukaru waku ndungitarika mutora muoyo ni wega Ngai we mene hinya wothe nindacokia ngatho ni undu wa mahinda ma mutura muoyo ni wega ni undu wa Bishop John Githire Ngai ino ndungata yaku watũmĩcagũrire mwathani nĩ wega nĩ ũndũ nĩ gĩthima wenjire thĩinĩ wake Ngai witũ nĩguo tũnyuage maĩ hau mũtũra muoyo Ngai witũ andũ mananyarirĩka manahenio Ngai mwene hinya wothe no nĩ twaregana na roho wothe wa ndaimono ũrĩa wĩingĩraga no kũnjuga gĩthima Ngai witũ ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo ũrotĩka Ngai mwene hinya wothe ũgĩka maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gwĩka Ngai witũ ũkĩohora arĩa mohetwo Ngai mwene hinya wothe ũgĩkũra arĩa mwathani makahingũrĩirio Jehova nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ magongona mamĩkire hau no Ngai witũ nĩ kũrĩ na hinya makĩinaku we ũkũraga na ũkahonokia Ngai witũ arĩa othe mohetwo ndamahorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa gũthũkangia mahinya mothe ma ndaimono Ngai witũ hinya ũrĩa ũngĩerekeria wa ndaimono ũngĩerekera kĩgongona gĩa Theophilus TV mũthamaki mwega mahinya macio matirĩ na hinya ndetio ũthamaki wa Jehova Ngai mũtũra muoyo oke nigetha ũthamake thĩinĩ wa online ĩno mwathani Ngai witũ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũngĩthamaka igũrũ rĩaku we nowe ũthamakaga Ngai mũtũra muoyo gũkaga ũthamaki ũngĩ wĩna hinya Jehova no nĩ ngũkũgaca na ngũtũgĩrie nĩ ũndũ Ngai witũ mĩthingi yothe ya ndaimono ndĩrĩ na hinya nĩ kwenyenya hinya ũrĩa waingĩrire Ngai korokoro-inĩ ũkĩkora Paulo na Sila mĩthingi ya korokoro ĩkĩenyenya ũguo nĩguo ndĩnyenyie mĩthingi yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ngĩthũkagia mahinya mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ngomakia ndaga na atekwenda kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ gĩgũthiĩ na mbere Ngai witũ ngĩgũtũgĩria na ngĩkũnenehia tondũ nĩ ũreka maũndũ manene na mehinya Ngai Ngai witũ kwĩroho giragia tũtwarane nawe mũthamaki wa matu-inĩ no nĩ twahera mehia maitũ na maganu maitũ marĩa mangĩgirĩrĩria Ngai witũ ũtũkũre kũrĩ ũthamaki wa nduma ũtũkũre kwĩ mũthamaki mandĩra ũtũkũre kwa ũhoi wa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ ririkana igongona rĩa mũrũguo thakame ĩitĩkire mũtharaba-inĩ
Ngai witũ tũhonokie nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe nĩ twĩrirĩirie thingu na theru Ngai mũtũũra muoyo ndaneana na kũrĩ we Ngai ndaneana Ngai witũ arĩa othe meroreire na mathikĩrĩirie kiugo gĩaku Ngai kĩromohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo marogĩa na ũũgĩ na ũmenyo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki mũtũũra muoyo ngĩgũcokeria ngatho nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai Ngai witũ kiugo gĩaku nĩwe na ũrĩa warĩtie Ngai witũ Ngai witũ gĩtigarũrũkaga Ngai witũ we ũtakĩgarũragwo kinya nĩ mehia marĩa twehĩtie ona ũthingu waku ũtakĩnyihaga nĩ mawaganu marĩa twĩkĩte no nĩngũkũgoca Ngai mũtũũra muoyo tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo Ngai witũ we ũtũũraga o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũũraga Ngai witũ mwene hinya wothe honokia andũ kuma ũkombo-inĩ honokia andũ kuma ũkombo-inĩ ohoro ũndũ kĩonĩ kĩrĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ ngakwĩra nĩ wega nĩ ũtũhotithĩtie kwaria Ngai witũ no nĩ ndakũhoya ũndũ ũrĩa tũngĩaria kume tũrute wega-inĩ waku tũteithie Jehova tũcokie njĩra-inĩ ciaku githĩ we towe ugĩte ndũgatwehererie mwarimũ wa gũtũruta Ngai witũ wĩ mũrutani mwega wĩ mũthingu mũno Ngai twahoya ũthingu kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ndarigicĩria Theophilus TV online na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai witũ mĩguĩ yothe ngĩerekerio na kũrĩ bamĩrĩ ro Ngai witũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus ona Theophilus kanitha mwathani Ngai witũ gĩtirĩ na hinya ndagĩthũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai witũ andũ nĩ mekũhonoka kũhĩtũkĩra ndungata yaku Ngai ndarathima bamĩrĩ yake mũtũũra muoyo mĩguĩ yothe ngĩerekerio na kũrĩ we Ngai witũ twamiunanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ rĩĩtwa itheru nĩ rĩĩtwa inene nĩ rĩĩtwa rĩaragia ũhoti Ngai witũ nĩ ndakwambararia nĩ ũndũ waragia kũrĩ itaigua mwathani igakũigua ũgeragĩra kũrĩ itumumu igakuona tondũ we wĩ Ngai ũrogocwo na rokumio nĩ ũndũ itumumu cia kĩroho nĩ igũkuona Ngai witũ na igũkũrane nĩ ũrĩ ũhoti Ngai itaigua cia kĩroho nĩ ikũhingũka matũ na ciuge kiugo gĩaku na tũgũcokerere nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ ndakwambararia Ngai nĩ ndagũtũgĩria nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ ohana tawe mwathani ũrogocwo na rokumio kiugo kĩrĩa ũkwaria Ngai reke kĩerekere ndungata ciaku reke kĩerekere ciana ciaku reke kĩerekere andũ aku Ngai witũ wohore arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ngĩkwambararia na ngĩgũtĩĩa nĩ ũndũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai witũ na korwo no wage gwĩka ũrĩa tũkũhoete ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ũtũũraga ũrĩ o Ngai ũtũũraga ũrĩ o mwĩhokeku na wetagĩrĩra Ngai witũ rũgoci ndagũcokeria ngatho ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nacio ngumo na ũgoci rogũcokerera Ngai witũ twerekeire kiugo gĩaku reke gĩtũteithie kuma kũrĩ we Ngai ndũrĩ waria tũrĩ bũrũri wa ũgeni ona rĩu ũraria ũthingu no hotani no theru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho amen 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 Ngai ndahitha Jane Macharia thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamunangĩra mĩguĩ yothe ĩngĩerekerio na kũrĩ we na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho amen amen Ngai akũrathime mũno Jane Macharia amen na gwĩke maũndũ mega hamwe na nyũmba yaku hallelujah na kũhotanĩra mũno
Yes, amen. Thank you. Nĩ wega ũciĩtagwo Jane Macharia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Skype, na Skype onayo no njĩra ya kũhũra thimũ, na no ũhũthĩre o namba ĩyo. Arĩa madownloadĩte app ĩyo ya Skype no ũhũthĩre o namba ĩyo ya 0799 211 211, na no ũmĩhũthĩre na Skype, no ũmĩhũthĩre na kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp, na Ngai witũ no egũgwĩka maũndũ mega, na ndĩretĩkia hinya wa Ngai no ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega no ũtugi wa Ngai ũromũigana, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, na mbara iria andũ maragerera thĩinĩ wacio ona ciaga gũkinya mũthia, ndĩretĩkia nĩ mũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ndĩreterera kuona ũrĩa ũngĩ Ngai witũ ekũnjĩka, nĩ ndĩreterera kuona ũrĩa ũngĩ Ngai witũ egwĩka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani, na ithuĩ andũ a Ngai tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ona tũtiũĩ gũtorio nĩ takĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũrĩa ngũruta mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Reke wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke ũira igũrũ-inĩ rĩa andũ aya, tondũ matũ mao nĩ mekũigua na maitho mao nĩ mekuona. Ingĩrekereria ũnabii-inĩ waku, ingĩrekereria kiugo gĩa kuohora nĩwe ũkuohora, tondũ niĩ ndirĩ na hinya Mwathani, ona ndirĩ na ũũgĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ ũrĩa ũratũtigĩire, ũrahehereirie arutwo aku, ũramera iyũkiai Roho Mũtheru, nao mawamũkĩra guoya ũrathira, thĩna ũrathira, marambĩrĩria gũkũhunjia na kũhonia andũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ werekeire ũgwati-inĩ, no Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ tondũ wa ũnene waku, githĩ Danieli ndahoire ũkĩririkana kĩgongona? Githĩ tiwe wathurĩte Danieli ũkĩririkana bũrũri wa Babuloni nĩ tondũ wa Gideoni, nĩ tondũ wa Danieli? Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, nĩ ũngũrĩirie maũndũ maritũ mũno megiĩ bũrũri ũyũ, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ nemetwo nĩ gũkira na gũkira rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ we nĩ waragia kũgerera kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Ayubu 33 kamũra-inĩ ga 14, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matwaka mekĩra ũhoro. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩaku gĩkoiga waragia cioneki-inĩ, kiugo gĩaku gĩkoiga waragia iroto-inĩ, na rĩu andũ mangĩaga kũrũmbũria maũndũ macio Mwathani nĩ momokagĩrwo nĩ mũthiro. Thara bũrũri ũyũ gĩkuũ-inĩ kĩrĩa werekeire thĩinĩ wakĩo. Ngai hingũra athamaki aitũ maitho, hingũra athĩnjĩri Ngai maitho, hingũra andũ aku maitho nginya ma kĩroho, nĩgetha mone na mataũkwo na mamenye nĩ ihinda rĩa gwĩthara na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria numbers thĩinĩ wa ũtungata, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria makanitha marĩa manene thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata, no rĩrĩ Ngai nĩ ihinda ũrekereirie tũcarie mĩoyo, na nĩgetha tũmĩerekerie guoko-inĩ gwaku, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũĩ gũtengemania na kũĩ gũtira wega. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, ndahoya tu ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na mũgambo ũyũ harĩa ũgũkinyĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ njũĩ nĩ ũgũkinya nginya matũ-inĩ ma thũ ciakwa, nĩ mekũigua no mahingire matũ, nĩ ũgũkinya nginya matũ-inĩ marĩa marĩ muku naniĩ, nĩ mekũigua na nĩ mekũrarakwo, tondũ ndwagire kũhunjia nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai, ndwagire kũhunjia nĩ tondũ wa Asadukai, ndwagire kũhunjia nĩ tondũ wa andĩki marũa, no wahunjagia makĩendaga na matekwenda. Ti kuga nĩ gũkwenda makwendete, no nĩ gũkũnyũrũria makũnyũrũragia, magwĩtaga mũrutani rĩrĩa marenda gũkũria ciũria cio hinga,
gutiramakania letwa riakwa rioikaini atia, gutiramakania rirataukika atia, tati ucio ti wira wakwa kumenya, no mugambo uria ngurekereria hwaini wa muthenya wa umuthi uiguo ni nginya aria maragariurana nanie, uiguo ni nginya aria maragariurana na kiugo giaku, wa kuigua cenjie ni egucenjia, githi mutharaba iguru to hakinyire mundu agigutheca na itimu nari na ritho congo, mai macio matonya ritho riake githiritie hingukire, uguo no wamukinyiriria utugi waku ona riria wi hatikaini, ndakinyeria nginya thu utugi uyu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe mari YouTube-ini na Facebook-ini, no tungata wa muthenya wa muthe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na ndehitha guoko-ini gwaku kuria kuiyuritwo ni tha na utugi. Ngai kigongona kia matu-ini ngwenda uhuthire tu ta kindu giaku kia wira, ni tondu nie ndingihota na ndingimenya na ndingitaukwo, no we ni ui gitumi mwathani giakorwo unjihokeire gukorwo ndi kigongona-ini giki gia Theophilus TV kiria giciaritwo ni Theophilus Church. Kigongona giki ndakiambararia moko-ini maku mwathani, ngikwira uhebeba na gwitikirika riera-ini riri, gutekumakania uria thu iraria, gutekumakania uria thu ciugite, gutekumakania uria daimono ibangite, tati we wi Ngai, ritwa riaku rirotugira, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ngai witu murathime muno na mwike maundu mega motugi, na tha cia Ngai witu iroge iguru rianyu, tugithie na mbere no horo wa kumenya kigongona gia kwanyu. Uhoro wa kumenya kigongona gia kwanyu ni urituheire andu, na ni njui Ngai witu no mwihokeku, na ni njui andu no mateithikite na njira ino na iri ingi, na ngakigoca Ngai muno ni tondu wa tha ciake iria itacenjagia na iria itagarurukaga. Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe, na Ngai witu ni ari tha, na ngagoca Ngai wa iguru ni tondu niwe utumite maundu maya mothe makinyanire na magacire. Turaririe uhoro wa mundu ugwitwo Gideon, ndirenda gute mahinda muno nigetha tugie na time enough, uguo na ndaga guthoma ndumiriri yaku muthenya wa umuthi hihi uiganire ni tondu wa time iria turi nayo, tondu thutha wa kigongona giki ni turi na mugunda-ini wa Eden uria mukoragwo mukireherwo ni Reverend Rachel na Pastor Jane wa iguru, our mom, na Ngai amurathime muno. So uguo ngwenda kwaga kuria ndagika ona imwe yao, na riu no nginya tugithie na mbere na tuthie na mbere na tukiuhitie. Naguo muthenya wa rucio ruci-ini gugikia kuma thaa 10 nginya thinacara, niguo tugakorwo na program ya uira wa ma iria ngoragwo ngimureheranie Bishop John Githiri, na ndiretikia Ngai witu no egututeithia. Tucoke tume hau ningi tuhuruke mathaa meri kuma thaa 4 cia ruci-ini sharp, tukorwo na kigoco live thiini wa Theophilus TV online o muthenya wa rucio. No muthi ni tuguikitie kigoco live anini, ni tondu ni hindi turoya program, ni hindi ndiroya content cioria a TV ni gukorwo kiranwo 24/7, na tutiramaka na tutiretigira, na tukuhunjia kiugo kia Ngai gwithi na kana gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tini ngubanga na tondu ndire na ugi, na ndire ndakorwo ngiruta wira na media, ndire ndakorwo njikite mass communication, roho wa Ngai thumbirie kunjigirira ni otoria, na ndiramenya Ngai witu ni ekuhotanira maundu-ini mothe, na ngumibanga gukira uria iria ingi cia nabangwo tondu ikubangirwo iguru ndaimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. So uguo nie kiria kinduragia ni witikio na kwihoka Ngai muno, na tirefo ya ithomo tona githomo ndikire na gia kuigana, tondu na tungirorwo githomo ingihuru haha na mahiga no CS wa githomo ni matiangika ni makoha ni makoha angenyingata haha na mahiga muno, no Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe. Mundu gwitwo Gideon mahinda maria aririo nake ni Ngai akimwita we Gideon njamba ino. Gideon amuriirwo indo ithatu iria ndirenda gukwamurira muthenya wa umuthi. Kindu kia mbere, Gideon ni amuriirwo maitho akiona thina uria wari kwao mucii, no ona thina uria wari kwao mucii ndakirire akiwaria, no thina uyu wa Gideon awaririe haria wagiriire. No wone thina wa kwanyu mucii uwarie, no ndurawaria haria hagiriire. Ona wageria kuruta atia kana kuruta magongona matari atia, ugatura uterethaga
na nĩndamũthomithitie ũhoro wa discerning spirit, ũhoro wa kũgeragia kũdiscern roho ũrĩa tarĩu ũratungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, na ngĩkwĩra nĩ wega ona gũthuthuria maru-inĩ na mahoya-inĩ kũria Ngai atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũreĩta Bishop John Gĩthirĩ akunũkĩte kũ, oimĩte na kũ, nĩ ũmũĩ? Tondũ Jesũ oigire ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, nĩ wega gũthuthuragia maroho. Gideoni akĩona thĩna ũrĩa warĩ kwao, no thĩna ũcio warĩ kwao akĩwerekeria harĩa wagĩrĩire atekũhĩtia. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ Gideoni amũrĩirwo, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gideoni akĩamũrĩrwo moko make, tondũ moko maya nĩmo magethaga ngano na nĩmo mamĩhithaga miungu-inĩ, nĩgetha ndakae kũnyitwo nĩ Amidiani na ndikae kuonwo nĩ Amidiani ĩtuĩke ya kũnũhwo. Moko maya maiga ngano thĩ, makĩiga ũtonga thĩ, makĩgĩa na kwĩnyihia, magĩteng'era gĩcegũ, magĩũka makĩrutĩra mũraika wa Ngai igongona, atekũigua thithi na atekũmaka na atekũinaina na atekwenda kũmenya kori kau kahana atĩa, atekwenda kũmenya kangiumire mbeca cigana, atekwenda kũmenya hĩba ng'ima ya mũtu wa ngano ũrĩa mũhinyu ũrĩa ũigana. Ũguo Gideoni akĩamũrĩrwo moko macio, na moko maya mamũrwo nĩmo Ngai erekeirie ita-inĩ. Gideoni akĩamũkĩra ũhotani nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai. Magũrũ ma Gideoni makĩamũrwo, magĩtigithũkanio na gũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa ithe Joazu, kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia Baali. Gideoni akĩerekera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli gũthiĩ kũrutĩra Ngai ũyũ igongona. Magũrũ make ũguo makĩamũrwo, na magũrũ ma Gideoni mamũrwo, na maitho make mamũrwo, na moko make mamũrwo, athiĩ ita nĩ ahotanire. Onawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe. Gũtiramakania kwanyu kũhoetwo mĩhianano mĩaka igana, gũtiramakania kwanyu wohetwo mĩaka igana. Bata nĩ wone na ũmenye thĩna wa kwanyu, na wataũkwo nĩ thĩna wa kwanyu, ũmenye harĩa ũkũigĩrĩra thĩna ũyũ, na ũmenye harĩa moko maku mekwerekera, mathiĩ marute mbũri ya gĩcegũ, mamenye harĩa megũka kũigĩrĩra igongona, nĩgetha mwaki ume na igũrũ ũke ũcine kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũhotanĩrwo. Moko maya maku mahotanĩrwo, magũrũ maya maku mahotanĩrwo. Ona woimagara wathiĩ wegwatĩra itũra rĩrĩa wegwatĩra kũringana na maandĩko, rĩgoka moko-inĩ maku. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, na nĩndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ mũraika wa Ngai, tondũ Gideoni moko make by then marĩ mathahu. Mwaki ũkiuma na igũrũ gĩtheria Gideoni kũgerera igongona rĩrĩa arutire na moko make, nake Ngai akĩmwĩhokera gũthiĩ kũruta igongona rĩa ng'ombe igĩrĩirie rirwo athĩnje. Ĩmwe akĩrwo athĩnjĩre kĩhingo-inĩ, na ĩyo ĩngĩ akĩrwo athĩnje ng'ombe igananĩirie. Na nĩ tondũ wa kũigua kwa Gideoni athĩkĩra Ngai wa Isiraeli, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ make. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, maitho maku nĩ monete, no harĩa ũtwarĩte thĩna waku, kĩgongona-inĩ kĩrĩa wĩigĩrĩire thĩna waku, twĩrio menye gĩtariĩ atĩa, twĩrio menye kĩhana atĩa. Magũrũ maku harĩa magĩrĩte indo cia gũka kũrutĩra Jehova Ngai igongona, menya hatariĩ atĩa. Moko maku kĩrĩa marahandĩra Jehova Ngai, menya gĩtariĩ atĩa. Tondũ kwaga gũkorwo ona magongona marĩa ũrutaga ma taithi na maicunjĩ cia 10 ona ma sacrifice nĩ makũiya na marĩthiti kwanyu wĩra-inĩ, kũhĩtũkĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ, tondũ Ngai arabatara magongona matheru ma thigino itũ, tondũ Ngai ũyũ arathimaga wĩra wa moko maitũ, na Ngai ndangĩtũnina ũrĩa andũ mareciria, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ twĩ wĩra wa moko make. Wona twagarũrũka na twarũgama njĩra-inĩ cia Ngai, hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Gideoni akĩrutirwo igongona nĩ mũraika wa Ngai, hinya wa Ngai ũkĩonekana, na ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Ũguo moko make marĩ mamũrwo,
amure ona agithie kuruta igongona riri ria ng'ombe hinya wa Ngai wari iguru riake ningugoca Ngai wa Isiraeli tondu maitho maku ni mahingũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na nĩ wona thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo wa ũtaũkwo na wa ũmenya na wamenya harĩa ũkuoya thĩna ũcio waku ũthiũ ũtware ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thutha wa maũndũ macio mothe Ngai nĩegũkwamũrĩra moko maya warutĩra Jehova Ngai waku igongona rĩega itheru na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũhotani nĩ ũkuonekana moko-inĩ maku, ciana ciaku nĩ ikuohorwo, family yaku nĩ ikuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthenya wa mũthenya njaririe na mũthuri ũmwe anjĩra kwao makuaga nĩ mĩrimũ ya spinal cord na gũtirĩ mwanake wao ũtarwarĩte spinal cord. Ndera Ngai ũhoro ũyũ nĩtũbatiĩ nĩ kũmenya nĩ muona thĩna ũcio nĩ mwawona wa spinal cord na nĩ makuĩte anake ana na nĩ anake ana marĩa kenda agothe mũirĩtu mũnanake kĩrĩa ũguo ari nĩ matigarĩte ana ndama aya matigarĩte nĩ tũkũmathara tondũ thĩna ũyũ nĩ woneka no nawe thĩna ũyũ harĩ ũrathiĩ kũigĩrĩra rĩ wathiĩ kũigĩrĩra ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai ũyũ wa Isiraeli ndaragayana riri wake na mũndũ ona ndarabatara kũgayana ũhoti wake na mũndũ nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni aretirwo njamba nĩ mũraika wa Ngai nake Ngai ara confirm na aramwĩra nĩ ngũtwarana hamwe nawe Gideoni na Ngai witũ nĩ aratwaranire na Gideoni na Gideoni areka maũndũ manene mũno ma kũgegania. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Gũtiramakania tata wanyu athiĩte ogo-inĩ maita maigana, cũcũ wanyu athiĩte ogo-inĩ maita maigana, mwarĩ wa nyũkwa athiĩte ogo-inĩ maita maigana, your brother athiĩte ogo-inĩ maita maigana akĩenda kũnina ciana ciaku kana akĩenda gũkũng'aũrania kana nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Wona thĩna ũcio menya harĩa ũgũthiĩ ũigĩrĩre na wa ũigĩrĩra Ngai wa igũrũ nĩ ekuona. Menya kĩrĩa ũkũruta ũharaganie kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩ tondũ nĩ nginya kĩngĩmomorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mahinda marĩa tũkwarangagia na mũthuri ũcio anjĩrire mũrimũ ũyũ kwao wa mũgongo wa spinal cord woimire na baba wao na kĩrĩa gĩatũmire mũrimũ ũyũ wonekane kũrĩ ciana ciake ithe arĩa andũ arĩa buruto nĩ ahũrĩte gukawe akamũthinĩkania gũgĩtuĩka nĩ atuĩka mũnyiginyigi ũcio akĩrwo na ciana ciaku ikagerera njĩra ũyũ gĩkĩ nĩ kĩrumi no ũyũ nĩ mũgambo. Ngai witũ ũrotũteithia na Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha tondũ ciana igũgĩkũrĩra kũ Jehova. Tĩri ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ mũrume, mĩgũnda ĩno nĩ mĩrume. Aciari matũraga maragĩria mĩgũnda ĩno ũru atĩ mũgũnda ũyũ ndũkanendio nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa na mũngĩkendia mũgathira o ũguo. Mĩgũnda ĩno rĩu nĩ yathahire tondũ andũ na mamĩrĩmaga marĩ na guoya. Mĩgũnda ĩno ĩkĩaga kĩndũ ĩngiuma nĩ tondũ wa mĩgambo yarĩirio. Ngai witũ arotũteithia gũtekũmakania ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ waruo tatĩ no nginya wone no ũtaũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ kwanyu tondũ Gideoni nĩ gũtaũkwo ataũkirwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ kwao mũciĩ na ataũkwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ kwao mũciĩ akĩmenya ũrĩa ekũhe thĩna wake na akĩũhe Jehova Jire nake Jehova mwene hinya akĩamũkĩra thĩna wa Gideoni na arakirĩrĩrio kũmwĩta we Gideoni njamba ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Gideoni agathiĩ na mbere na rũgano. Ũririkane ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa anyinyi mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase na rĩu ũkĩririkane nĩ ithuĩ athĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Ũririkane we Ngai gũkũ thĩna gwitũ wakagia mwaki na rĩu ningĩ tũrĩ na guoya mũno nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ Amidiani na angĩkorwo Ngai nĩ ũroiga nĩ ũgũka gũtũhonokia rĩ Ngai ũyũ angĩkorwo nĩ tũigua mawĩko marĩa wekire Misiri rĩ kaĩ thikũ icio ũragĩtũtiganĩria nĩkĩ? Ngai ũyũ ndagũtiganĩirie mũmenyithie thĩna waku. Ngai ũyũ ndagũtiganĩirie mũririkanie. Ngai ũyũ ndagũtiganĩirie na ndariganĩirwo nĩwe. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku na wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya kĩgongona gitũ, menya kĩgongona gĩa kwanyu, menya kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩkũgiaga nĩgetha tũhote gũkĩmomora na tũhote gũgĩtharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aingĩ nao nĩ magiagwo nĩ marĩtwa na makagio nĩ marĩtwa na njĩra nene mũno. Marĩtwa marĩa wĩtagwo nĩ njũĩ to gũkorwo tuĩtwo tataguo
mamaguo na tataguo ciarĩ mũrogi tokorwo twĩtwo mamaguo na mamaguo cietagwo wa njohi nĩwe warugaga njohi itũũra rĩothe ũguo rĩtwa rĩu rĩtũrĩte rĩkũgiĩte rĩtwa rĩu rĩtũrĩte rĩkumĩte na thutha angĩ metagwo marĩtwa maritũ na angĩ magetwo marĩtwa ma gũcererwo angĩ magetwo marĩtwa ma gũkinya tene gũtira makani ũrĩa wetagwo no nĩ kũrĩ na hinya wa gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩu ũretwo nĩ kũrĩ na hinya wa gũtigithũkania we na rĩtwa rĩu ũretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ta rĩu gwitũ gĩthirĩ rĩtwa gĩthirĩ nĩ rĩtwa rĩũru mũno na nĩ rĩtwa rĩ mathirĩ nĩ rĩtwa rĩ mang'ũrĩ na ingĩaga kwĩmenya na njage gwĩtaũkwo no buatwo nĩ hinya wa rĩtwa rĩrĩ no nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai ũgetigithũkania na arĩa wĩtĩtwo no getigithũkania na kĩhumo gĩaku ũgekũũrana gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũndũ ũcio ndanawaria mũno na gwitũ gũtirĩ na ndikaigua mũno nĩ andũ a mũciĩ tigithire nyingĩ cikinyagia mĩaka 40 ciĩna magego ndiũĩ mathiaga kũ na niĩ ndĩkĩrĩ na bote kĩndũ na makwa nĩmegũgĩikaranga ũguo nĩ kũrĩ thĩna thĩinĩ wa rĩtwa nĩguo ndĩrenda kuga nĩ wega gũtheria rĩtwa rĩrĩ na nĩ wega kwamũra rĩtwa rĩrĩ na nĩ wega gwĩtigithũkania na kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ tũmomore magongona marĩa rĩtwa rĩrĩ marutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ mwĩtagwo ũndũ ũmwe no mĩkĩre yanyu ya maũndũ yothe nĩ ũndũ ũmwe ũcio nĩ Wanjirũ wa tata Peres haiya no ũrĩa aikara ota Wanjirũ wa tata Wanjikũ aikara ota Wanjirũ wa tata ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Wangari marĩtwa macio mothe magathiĩ mahanaine na magathiĩ magĩkagwo maũndũ mamwe nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtheria nĩ ũbatiĩ nĩ kũmomora wĩtigithũkanie na rĩtwa rĩrĩ tũrĩthambie na tũrĩtherie wone thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũrũtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na waũneana moko-inĩ ma Jehova Ngai ndaiguire thĩna kũrekereria mũndũ ũgwĩtwo Gideoni agarũrĩrwo rĩtwa nĩ ithe tondũ rĩrĩa Gideoni amomorire igongona cia Ngai cia mĩhianano ndetirwo rĩtwa rĩrĩ nĩ mũraika ndetirwo Jerubabali nĩ mũraika nĩ ithe kĩhumo gĩake nĩkĩo kĩamũgarũrĩire rĩtwa tondũ nĩkĩamenyire ũyũ mwana nĩatigithũkania na niĩ ndĩ mũndũ ũgwĩtwo ndĩ ithe wa Gideoni Ngai witũ arogocwo mũno akĩmenya nĩ ngũmũgarũrĩra rĩtwa na nĩho hakinyire akiuga okorwo Bali nĩ Ngai reke yeyũrĩrie okorwo Bali ti Ngai mũtigĩtigane na mwana wakwa Joazu ũguo nĩguo igire nĩ amagarũrũka na nĩwe wakĩte kĩgongona gĩkĩ na nĩ ndĩrakwĩrire gĩtũmi kĩa Joazu gũkorwo agĩaka kĩgongona kĩu marĩ matigari marĩa matigarĩte kuma Misiri marĩa makagĩra Firaũni igongona cia ũhoi wa mĩhianano Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega tũkĩharĩrĩria gwĩtigithũkania na marĩtwa maya tũkĩharĩrĩria kũrehe thĩna ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩgetha moko maitũ mamũrwo magũrũ maitũ mamũrwo tweherere thĩna ũyũ tuhande kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli na tuhande kĩgongona kĩa matu-inĩ na ndĩrakwĩrire Gideoni erirwo nĩ Ngai arute igongona maita merĩ rĩmwe arutĩre kĩhingo-inĩ na rĩmwe rĩngĩ akĩrutĩre na kũu thĩinĩ na rĩrĩ rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ erirwo arute ng'ombe ya mĩaka 7 ng'ombe ng'ima nĩgetha andũ makĩingĩra na makiuma ũkĩingĩra na marohoka matigana kũu ũkiuma na kĩgongona kĩũru agĩtigana kũu magongona ma ũhoi wa mĩhianano magĩthatĩra hau kĩhingo-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ ngwĩre ũrĩa tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ataike nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ
nĩũninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩmaninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi no tũthiĩte na mbere no tungata wamenya kĩgongona gĩa kwanyu na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega wataũkwo na wona na wamenya nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra gĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe mũthenya wa ira nĩ tũrathomete ũhoro wa atirĩrĩri bũrũri 6 tũrambĩrĩria ĩmwe tũroka tũkĩte na tũrakinyia haha kamũra-inĩ ga 33 na tũtanakinya hau nĩ ngwenda tũcokere harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha wĩ ũnyite na ũtaũkwo na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ na no ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ nyonire ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kĩmata nĩ nyonire ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Anisia Njerũ nĩ nyonire Simon Mwangi Miriam Mwangi kuma Kitale no ya Miriam Mwangi kuma Kitale anjĩrire atũma ngiri ĩno ĩmwe ngũrĩre Beni birthday kagũkũ ga thigũkũ na Ngai aka birthday na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku noguo ngũgĩka Nancy Mwangi kuma USA no ndĩrakuona Nancy kuma Tracom no ndĩrakuona kuma USA na Rose Kifusi no ndakuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ndĩrenda tũcoke kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ tondũ ũcio agĩgĩtua Gideoni Jerubabali mũthenya oro ũcio Gideoni nĩ agarũrĩrwo rĩtwa no agarũrĩrwo rĩtwa no agarũrĩrwo rĩtwa nĩ ithe mũmũciari nĩ tondũ wa gũtemenga Ashera nĩ tondũ wa kũng'aũrania kĩgongona kĩu kĩa ngai cia Baali mwathani arogocwo Ngai arogũteithia agarũrĩre ciana ciaku marĩtwa tondũ ciana ciaku nĩ njũĩ toko ciĩtagwo ciana tũhũ mwana ũtangĩteithĩka mwana ũteciragia mwana ũtarĩ hakiri nĩ maragarũrĩrwo marĩtwa metagwo ciana ndathime ciana ciĩna Ngai ciana ciĩna roho mũtheru wa Ngai ciana igũtungata Ngai nĩ maragarũrĩrwo marĩtwa na tondũ nĩwe nyina nĩwe ũgũtũma magarũrĩrwo marĩtwa ithe wa Gideoni nĩwe wagarũrĩire mũriũ rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ arotũteithia ambĩrĩria kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku ambĩrĩria kuohorithania ciana ici na arĩa matuĩtwo kwa gũkorwo
mwana ucio uturaga ari thina-ini umutuite iyo mathainru kana umutuite iyo fathainru na muturite bara na iyo fathainru muturite bara na iyo mathainru muturite bara na iyo inlaws uguo riu ciana icio na waciona ucierekagiria ruo ru na ni kuria ciani mari ubaguci muno na Ngai ateithia ciari ni ukoraga ciari ni mendete ciana cia kuria ituitwo kwao makamena iria ituitwo kwa muthuri na hau atumia ni mekwendo mahonoke muno na mahonoke muno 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 na wako we mutumia na ni uranjigua ndukende mwana o uria tuite kwanyu enda mwana ucio tondu no cio tatuite kwanyu ri tithwe twamukuite niwe wamukuite ndaine yaku uguo ri mwana ucio nake ni endwo na ni aheo wendo uria wagiriire ni ukoraga ngucani-ini iria iragia thiini wa family gatagati-ini ka riria wahikire ni wa rejectirwo ni mathainru ni wa rejectirwo ni in-laws ugakoraga mwana uria waciara watua mucini ucio akorwo wa mutua mathainru ni wa mwerekeria spirit ya rejection ni tondu uria wekirwo ni mathainru tuika mundu mugima umenye fiu kwaria ma ndungiendwo igana kwa igana na ndungiendwo guo reciria we akamucie waku no rungiririe mucie waku no menye mwana ucio ciarite ni mwana waku ti wa mathainru ni waku uguo tiga kumwerekeria marakara mothe hau tiga kumwerekeria irumi ciothe hau tiga kumurumaga ukimwiraga raihite maguru ma mbere ona nduramenya utukitie we ndiramenya wahanire na ni marakara in-laws maratumorume mwana tiga kuruma mwana waku tondu mandiko moigite o thiini wa ibuku riri ria Atiriri Bururi thiini wa ibuku riri Atiriri Bururi 17 ngorwo ndirahitia ati ni hari mundu thiini wa itura rimwe wetagwo Mika nake Mika ni aturanitie na nyina na mahinda maria maturite na nyina Mika agithie akiya ciringi 1,100 cia nyina nake nyina riri okire agikora mbeca ciake ni njie wathoma ni ukuigua tutigutira tugithoma Atiriri Bururi 17 akora mbeca ciake ni njie ciringi 1,100 mutumia ucio anyitire mahindi akiruma na irumi njuru muno mwana ucio akiiguagira akiaria miario miuru muno no kwa munyaka kana dikirikane kwa munyaka kana no meciria Mika ndahuthirire mbeca icio cia nyina aiyete 1,100 ngwiciria ni etigirire irumi cia nyina na ni etigirire ruo ruria nyina ari naruo athia ciga ikaranga atura ni acokire agithia kimukora akimwira mam mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ri ukiruma na irumi njuru muno ngiiguagira ngiiguagira na matu makwa ni tondu wacio ri ni nie ndacioire o kanua karia karumite Mika rurimi ruria rwarumite Mika rukigaruruka rukiuga mwana wakwa urorathimwo ni Jehova ungikorwo wi muciari na wanaruma mwana wanerekeria mwana ruo rwa kuria uhikite tondu ni wa mistritwo garura rurimi na nikio kuona mundu ugwitwo Gideoni rurimi rwake rwagarurirwo ritwa riake riagarurirwo ni ithe agituika wa kumugarurira ritwa tondu ni kihumo giake onawe garura rurimi ruru rwaku warie kirathimo iguru ria mwana waku warie kirathimo iguru ria ruciaro rwaku warie kirathimo iguru rwa ruo ruria waiguire iguru ria mwana ucio mukuite no kimugia tondu Mika atwara mbeca icio ciringi 1,100 kiugo kia Ngai kiugaga nyina akigarura rurimi akiuga mwana wakwa rorathimo ni Jehova aciari twikaia kugarura nimi cianyu mwarie kirathimo iguru ria ciana cianyu ona ungikorwo wanarakario ni mwana eheria marakara macio warie kirathimo iguru ria mwana ucio kwa gukorwo niwe utumaga mwana ucio ature bedroom na thimu atari undu areka na madigiri na ma PhD merungu rwa metha kana me wardrobe-ini ugiciria mwana waku ni athamana ni arikie ni aguthie gwetha wira ugakoraga mwana ucio ndarahanga kana ona wira ugakoraga ndareteithia mbeca ciake ni cia guthie gutha kamari na maundu maria mangi na cia guthie megithi na guthie raha Ngai witu ni aguteithie warie kirathimo iguru ria mwana ucio waku na wire mwana waku ni ndagutigithukania na ruo ruothe ruria ndanaigua iguru ria guku ndaguciarire ndaria kirathimo iguru riaku mwana wakwa na ndugutwika mwana tuhu ndugutwika kindu gutari ugutwika kindu kuri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu gwitwo Joazu akimenya ni muriu umomorete kigongona kia Ngai cia Bali na niwe wakihandite akimenya no amugarurire ritwa na akiaria kirathimo iguru ria muriu ona we aria kirathimo iguru ria mwana Mika akiaririo kirathimo ni nyina no horo ucio giuka no kigacira no gitwika horo mwega muno na mandiko moigite Mika ni atongire muno ni tondu wa kirathimo kiria aririo ni nyina garurai miaria iria mwaragiria ciana ciari garurai irumiria murumaga ciana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno muhane ta mundu uyu gwitwo Joazu akiruirira muriu ona amenyete niwe wamomora kigongona kiu ona amenyete niwe watemenga acera eno tondu Joazu ni ari mugi na tondu ari ho gatagati-ini ka mbara ya Musa na mundu ugwitwo Firauni akimenya ungiona uyu ambiriria maundu maya ni etitwo iguru
no horo yo ahereirwo iguru na gutiri hota kung'aurania kigongona kia ngai cia Baali undu yo atahereirwo iguru thiini wa Jakubu 1:17 ati maundu maya mothe tureka utungata uyu wothe turatungata tutingihota gutungata o ndingihota kwaria iguru rianyu itahereirwo iguru. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai witũ arotwika maundu mega na hinya wa Ngai uronekana. Ni wega kwaria kirathimo iguru ria mwana ucio rakugia, ni wega kwaria kirathimo iguru ria mwana ucio rakoma mutaro ona gwakinya ni ritwa riake ni riri na kigio tugitigithukania mwana ona maritwa maria twitwo tugigutigithukania na ritwa riria twitwo. Warie kirathimo iguru ria nyumba yaku na wirigire nyumba yaku na kirathimo, no ndukairigire nyumba yaku na irumi, ndukairigire nyumba yaku na thina, na ndukairigire nyumba yaku na ruo ruria waiguithirio riria wahikire, kana riria waiguithirio ni your sister in law kana ni your brother in law. Tiga kuirigira nyumba yaku na ruo rwa githemba kiu tondu ciana ciaku ni ikugaya ruo ruu. Njiraga andu mahinda maria turi na counseling, ngamera mutumia mahinda maria arongithia angiongithia ena stress ona kana kau kongaga stress, na wahota kurora kana ka mieri 3 gakiongithio ni mutumia wina stress ukona gakurite ntaka miaka 2 kena nginya stress ya hogu kena laini 3 haha hogu korio mwana one niki kaya tongaga no ni stress iria raruta thiini wa nyina. Uguo ri ni kuri na hinya thiini wa utungata-ini uria ciari mahetwo tondu niyo matwitwo Ngai ya keri. Irigira ciana ciaku, aria kirathimo iguru ria ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Kamũra-ini ga 33 ni twaigua uria Gideon agaruriirwo ritwa ni Joazu. Ona we garura maritwa, garura ciana ciaku maritwa, matigithukanie na ihumo ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hende iyo Amidiani 33 hende iyo Amidiani na Ameleki ona ciana cia mwena wa irathiro othe makiungana magikiringa murimo makiamba hema ciao gituamba-ini kia Jezreeli. Na riri tathikiriria no riri haho thikiriria muno no riri roho wa Jehova ugigikora Gideoni ukigia nake na tondu ucio akihuha coro nao Abiezeri makiungana makimurumirira. Ngai witũ arogocwo muno. Roho wa Ngai angigia iguru riakwa umuthi ndahuha coro no nginya murinumirira kigongona giki gia Theophilus thuikiendaga na itekwenda. Harurukia roho waku mwathani kigongona-ini giki no harurukia roho waku kuri andu aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa Facebook na fan page. Harurukia roho waku mutheru nigetha coro ria tukuhuha wa kwira andu ni kuri no gwati andu marumirire njira cia thingu no theru andu marumirire njira cia Ngai wa Isiraeli. Warekereria roho waku coro ria tukurekereria na tukuhuha thino ikiendaga na itekwenda no nginya fifa yonekane itura-ini no nginya hinya wa utoria wonekane riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku. Roho ugikora mundu gwitwo Gideoni ukigia nake na roho wa Ngai wanagia nawe ndungihingiririka thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa Ngai ungigia iguru riaku ndungihingiririka ona andu mangigeria gukuhingiriria ona ungigeria kwaria horo kuga ndukwaria horo uyu. Roho wa Ngai ari thiini waku uiguaga ni ta mwaki urakana mugongo na nda na kundu guothe ona ukaigua ukahutagia mutungu ukaigua ihi kwina kindu gitari kiega. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maandiko makoiga atiriri tucokere hau no riri roho wa Jehova ugikora Gideoni ukigia nake na tondu ucio akihuha coro nao Abiezeri magikiungana makimurumirira. Agicoka akirekia andu magacanga bururi ucio wa Manase nao othe makiungana hariwe makimurumirira. Ona akirekia andu mabururi ma Aseri ona Azebuluni ona Anaftali nao othe magithie makamutunga. Mwathani arogocwo. Ira Gideoni araragia uhoro wa thina, ira Gideoni araragia uhoro wa nyumba ya Manase uria etarie. Ira Gideoni ararahaga arari na guoya munene muno ni tondu aragethaga ngano akimehithaga marima-ini nigetha ndikae kuonwo ni Amidiani. Umuthi Gideoni ni gutungwo aratungwo ni ndurire cia Isiraeli ni tondu moko make ni marathimirwo, rurimi rwake ni rurathimirwo, rwahuha coro ni uraiguika, maguru make ni marathimirwo, mwiri uyu wake ni ugarurirwo watuika mwiri wa gutiiwo, watuika mwiri wa kwendeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai urotugarurira meciria maitu, roho waku urogia iguru ritu, kiugo giaku kirotutongoria. Ira turari andu maracambitio muno, ira turari andu maramenetwo muno,
irona niturabangagirwo njama ya kuragwo tuthire biu no Ngai tondu ni natuhonokirie na roho waku ari iguru ritu kirekererio tungata uyu nigetha andu aya matutunge na tumere uhoro waku uri otarie mundu ugwitwo Johana Mubatithania oima thiini wa Sadukai na ndeki marwa na andu aria metagwo Ahumenayo mathire makimukora rui akibatithania akimoria inyuĩ ruciaro rwa nduĩra no mukinyĩirie uhoro mwathani arogocwo muno ũguo ihinda nĩ rĩrakinya ũtungata ũyũ wĩgacĩre ũtungata ũyũ ũgacĩre wĩra ũyũ ũgacĩre na toguo wagacĩrire moko-inĩ ma Gideoni nĩ tondũ wa kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ ithe na toguo ũragarũrĩra mwana waku andũ rũciũ nĩ makoiga yoyo nĩ mwarĩ wa ng'ania ũrĩa ũrakomaga mathaa 24 nĩwe ũrahang'o mũthenya na ũtukũ kaĩ gũthiĩte atĩa nawe ũkamwĩra kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ nĩ ndĩragĩire na thiri ya kũrathima ciana ciakwa kwĩ Ngai ũcenjanagia maũndũ kwĩ igongona ndĩrarutĩire ciana ciakwa ndĩraciotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na ndĩramatigithũkania na ihumo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ nĩ Gideoni rĩu ũratũngwo mũndũ ũrarĩ na guoya ira rĩu nĩ atuĩka njamba ĩrĩ ũrũme na nĩ atuĩka njamba ĩhotanĩirwo nĩ Ngai ũguo nĩguo gũikara noguo nĩguo kũhotanĩrwo wataũkwo nĩ kĩgongona gĩaku na ũmenye nĩ gĩa thĩna mũtheri toguo Gideoni ataũkirwo akĩmenya kĩgongona kĩao nĩ gĩa thĩna mũtheri tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna
thina munene utangiomererio ni ngoro huthu, na nikio ndiramwira mwirutanirie kwaria kirathimo iguru ria ciana cianyu na mukorwo ciana cianyu mucierekeirie njira ya muoyo-ini. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muthingu muno. Thina ucio utangiomererio ni ngoro huthu, Ngai witu arotuteithia tuhote kuumereria. Uguo niguo muini wa rwimbo aroiga twi thiini wa kamuraini ga 36. Nake Gideoni agikira Ngai atiri, ungikorwo ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa o ta uria ugite ati ni ugeka ri, atiriri ni nguiga ruwa rwa ng'ondu kihuhiro-ini kia ngano, na riri ruwa rwaroka gukorwo na ruo rwiki rwina irera, nakuo kuria kungi guothe thi gukorwo kwi kũmũ ri, ni ngakimenya ati ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa o ta uguo ugite. Hau ni tuhoi muno uhoro wa kuiga karuwa. Gugituika oro uguo ni undu riria arokire gukira rucini tene ni athunaniire ruwa ruu akiruhiha niguo irera riitike, agikiyuria mai kabakuri kagima. Ngwiciria no turatwarana. Ningi Gideoni akira Ngai atiri, tiga gwakanwo ni marakara ni undu wakwa, njarie o riaria rimwe ringi. Ndaguthaitha ureke ngerie o igeria rimwe ringi na ruwa ruru. Reka o ruwa ruru rwiki ruroke gukorwo rwi rumu, nakuo kuria kungi guothe thi gukorwo kuri irera. Nake Ngai agigika oro uguo utuku ucio, ni gukorwo no ruwa ruu rwiki rwakorirwo rwi rumu, nakuo kuria kungi guothe thi kwari na irera. Ni kamuraini ka 40 tugakinyiriria hau na tukoiga amen. Na niho ngwirire geria kuria Ngai kiuria, geria kumenya haria ugutwara thina waku, geria kumenya haria urirutaga magongona maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gideoni ari umwe no ndaiguire thina kwira Ngai, nyonia no nigetha njitikie fiu ati niwe ukuhotanira Isiraeli moko-ini makwa. Ti atungatiri ingi mendaga gutwirio kiroho, no ni wega gutwiragio kiroho nginya ni acirika, tondu andu aya ni athaithi Ngai muno. Andu aya ni maragirio ni Ngai cioneki-ini ona iroto-ini. No ngikorwo ni uretigira gutwirio kiroho, menya wi muregenyuki, he kundu uraregenyuka. No ngikorwo nduraregenyuka, tiga gwitigira, rugama wega kiugo-ini kia Ngai kiria gigukwariria kuma ndagika-ini ino kinya muthia. Gideoni akihotanirwo ni Ngai na njira nene, na akihotanirwo ni Ngai na njira njarie iguru ria gucenjerio ritwa ni ithe, iguru ria kugarurirwo ritwa ni ithe. Twi kigongona-ini gia Theophilus TV online, na ni kigongona kiria giciaritwo ni Theophilus Church. Nenie Ngai ehokeire muthigi ihinda riri, ndeithia andu aya na Ngai undeithie ndikanae guikia andu aya irima. Ni njui Ngai wa matu-ini ni uri tha, na ni njui Ngai ni uri hinya, na ni njui Ngai ni utoranagia. Oru othe ungiathiririo na kuri nie Jehova muthamaki wa thamaki, nduirira ni tondu ni uri tha. Bara ya kigongona giki rwa, bara ya TV ino rwa, na riri Mwathani kiria guohora ndagika-ini ino na ithaa riri, witikire kuohora ni tondu wi Ngai. Kiria gutheria ndagika-ini ino na ithaa riri, witikire gutheria ni tondu wi Ngai. Githe tiwe waigeirwo karuwa ni Gideoni, githe ndwamwiragira uguo na maitho maku. Ngai wi mwihokeku na wi muigua tha. Andu aya ni manyaririkite muno ni igongona iria imohete cia ihumo ciao. Angi Ngai kigongona kia matu-ini kwao kwi miti yerirwo ndikanatemwo, na miti iyo niwe curagio gikuo. Andu othe itura makiumagara mokaga kwiyitira hau, andu othe itura makiumagara mokaga kwinyongera hau.
andũ aya mwathani kwao kwĩ marima ma maĩ, na marima macio nĩ mameretie mĩoyo. Irima rĩu nĩ rĩkĩenjwo kwarĩo na thĩna, tondũ mĩciĩ ĩno kwĩna igongona cia kũhunithia na cia kũũraga. Andũ aya mwathani nĩ mahunĩire ihumo-inĩ ciao. Ngai ũthikĩrĩrie na ũnjigue, na wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwakwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Andũ aya mwathani maciarĩire ciana ciao mehia-inĩ, ciana ici igakũrĩra mawaganu-inĩ. Aciari aya makerutanĩria mũno na magathomithia ciana ici Ngai, nowe mũtũũra muoyo kareka mathome na marĩkie. Kĩgongona gĩa kwao gĩkamacokia na thĩ, gĩkamaingĩria bangi-inĩ, gĩkamaingĩria gayism-inĩ, lesbianism-inĩ, gĩkamaingĩria ũmara-inĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ciana ici mũthamaki wa thamaki, kwĩ hĩndĩ irarĩ nduti wĩra mũno, no rĩu nĩ ihũrĩtwo na roho wa ũgũta, tondũ kĩgongona gĩa kĩhumo kĩao gĩtirenda marute wĩra, nĩgetha njata yao ndĩgacaine. We Ngai mũtũũra muoyo, ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ, thĩna wa andũ aya nĩ ũĩ, ruo rũrĩa mena ruo nĩ ũrũĩ Jehova. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmohora, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima. Mũthuri ũnjĩroreire, mũtumia ũnjĩroreire, mwanake na mũirĩtu ũnjĩroreire, mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu manjĩroreire. Ngai kĩgongona kĩa maragariũranwo nao nĩ igongona cia ihumo ciao. Ndamatigithũkania na ũru, wogo na ũragũri, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ndamahanda kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ũtorania wa Ngai ũroingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩyo yanyu, na harĩa ũtuĩte na nĩho wamũrĩte hakũrutagĩra magongona ma ngai cia Baali. Kĩgongona kĩu ũhandĩte nyũmba gwaku nĩkĩo ndamomora rĩu, na nĩkĩo ndatharia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona iria mũigaga nyũmba igũrũ ceiling, iria mũhithaga cioro-inĩ, iria mũhithaga nyũmba cia kitchen, ona iria mũhithaga bedroom, iria mũhotamagia wĩra wa atumia ndigwa nacio, iria mũtunyanaga mĩgũnda nacio, iria mũtunyanaga manyũmba nacio, kũrĩa mũthiaga nĩgetha mũrute magongona mohoi wa mĩhianano, mũtunyane mĩgũnda na mũtunyane manyũmba. Ndahotomia ũgocio wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndarekereria igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ haha, ngĩmũtigithũkania na kĩhumo gĩake, na ngĩmũtigithũkania na rũrĩra rwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No ngĩkorwo nĩ ũranjigua uga amen, ũngĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria uga amen na uga amen nene. Twĩtĩkanĩrie hamwe nawe atĩ thĩna ũrĩa ũtũũraga ũgũthiũrũrũkaga nĩ wetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Magongona mothe marutĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ maiyĩtwo nguo ciao cia thĩinĩ na cia igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ marengagwo ndwara na matimenyaga kũrĩa itwarĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ marutagwo cuticles igathiĩ igatwarwo ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kũrĩa nguo ciaku cianatwarwo, kũrĩa mbica cia ciana ciaku cianatwarwo, kũrĩa indo ciaku cianatwarwo. Ndacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndagũtunyũkithia ũhoro-inĩ ũcio wa mĩhianano, ndakũhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkamakio nĩ kũrĩa nguo ciaku cia thĩinĩ itwarĩtwo, ndũkamakio nĩ kũrĩa mbica cia ciana ciaku itwarĩtwo, ta atĩ nĩ ndakanja magongona macio mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, itegwĩtigĩra na itekũmaka. Ona arĩa marĩ thirikari-inĩ, arĩa marahoya mĩhianano na arĩa maikarĩire itĩ ciao na ũhoi wa mĩhianano, ndaharagania itĩ icio mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ ndũgwathwo nĩ ahoi mĩhianano, bũrũri ũyũ ndũgwathwo nĩ ahoi mĩhianano, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai harũrũka na ũthamake na wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na tondũ nĩ kũrĩ na gĩkuũ, Ngai kĩgongona kĩama kĩritũ mũno, iguĩrĩra andũ aku tha Mwathani arĩa mekũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Jehova, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki,
ndaharagania hoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu thakame yothe itagwo muthenya no tuko tatha wothe thiururukagio bururi uyu ni ndaharagania magongona ma andu aya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kihumo gitu ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotani wa Ngai witu uri iguru ritu mundu wa kunjigue na thikiririe gutiramakania urutete nguku cigana ogo-ini kana oraguri-ini kana otwaritwo no mandiko moiga thiini wa gucokerithia maathani ati ona ungitwarwo ogo-ini muru wa nyukwa cono kana mwari wa nyukwa cono mangigutwarwo ogo-ini kana oraguri-ini makwira uinamirire ngai cia mihianano ndugetikire hoi wa mihianano ukorwo gikwo matura-ini manyu ni kuri maramarutira tuburi-ini ni tondu aciari ao ni makuire nigetha moe migunda metongie nayo ni kuri atumia ndigwo matunyitwo migunda ni kuri athuri ndigwo matunyitwo migunda ni kuri andu matunyitwo indo ciao na matitaukagwo uria matunyitwo ndahingura andu aya maitho mwathani ndamatigithukania nogo na oraguri ndamatigithukania na hoi wa mihianano na ndetikia thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niri na hinya iguru ria maundu mothe Ngai wakwa mwathani wakwa njigua na tondu ni uri muthamaki wa thamaki tondu ni uri hinya Ngai wa matu-ini andu aya maretwo maria matuitwo ona riria nanie njititwo maretwo maya ni matugiaga mwathani twetigithukania na maretwo maya twacokia maretwo maya kihumo-ini twiga maretwo maitu ni twamatheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno haruruka utheria maretwo maitu githe tiwe watumire mundu gwitwo Joazu agarurire mundu gwitwo Gideoni ritwa akimwita Jerubabali muregi ngai cia mihianano ona ithuĩ nĩ twarega ngai cia mihianano nĩ twarega ngai cia umaraya nĩ twarega ngai cia tharia nĩ twarega ngai cia uici ngai cia tunyani ngai cia kuhenania nĩ twetigithũkania nacio maya marĩtwa maitũ matigũkorwo me mawara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndatheria marĩtwa ma andũ aya na thakame ya Jesu Kristo ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo tondũ nĩ mamenyete na makarehe thĩna wao kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa Isiraeli we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hinya waku reke wonekane ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno famĩlĩ yakwa ndameitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai hotana na mbara ĩno nyambĩrĩirie ũtuĩke wa kũhe roho wa ũũgĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku reke wonekane oguo Joasu acenjeirie mũriũ rĩtwa ũguo nĩguo gũcenjeria andũ aya marĩtwa aya marĩtagwo Margaret Cuma mũrathime marĩtagwo Jokirabu mũrathime aya nĩ andũ arathime arĩa me woro-inĩ ya YouTube na Facebook-inĩ mũrĩtagwo andũ arathime na andũ atoranĩrie nĩ Ngai na inyuĩ mwĩhoke Ngai na mũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai na kiugo kĩa Ngai wa igũrũ kĩrokorwo gĩkĩmũtongoria maũndũ-inĩ mothe kĩhumo gĩaku kĩrĩa gĩgũcaragia gĩtigũkuona nĩ ndagũkũũra rũrĩra-inĩ rwaku nĩ ndagũkũũra thigira-inĩ waku kũrĩa ũciarĩirwo kũrĩa thakame yaitĩkire ũgĩciarwo ndagũtigithũkania nakuo ndakũhanda thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tondũ kwĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo magongona mothe manarutwo magũkahwo mĩĩrĩ ĩno magũthiũrũrũkio ngũkũ magũrũ magũtwara ũgona kĩrĩa marigũ-inĩ na ikwa-inĩ iria cia tene Ngai witũ arogũtigithũkania na magongona macio marutirwo ũĩ no toĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na ũtonania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩonekana igũrũ rĩa ũtũũro wanyu Saitani akĩendaga na atekwenda ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndetĩkia nĩ ndang'aũrania mĩhianano yothe ĩrĩa ĩrigicĩirie andũ aya ĩrĩa yohete andũ aya ndoiga ciana cia andũ itigũthĩnĩka rĩngĩ na mũtigũkua ona niĩ ndiĩkua tũtonete ũrĩa Ngai arenda ihinda nĩ rĩgũkinyĩrĩra tũrute ũira wa ma na hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũndũ macio geragia makarema thiĩ ũgerie rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthata moko maku
moko maku matikohunithia rĩngĩ, moko maku matigũthatithia rĩngĩ, moko maku matikoharagania rĩngĩ, moko maku nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme no thurĩirwo igũrũ nĩgetha ũnyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arogĩa nawe, hinya wa Ngai witũ urogĩa nawe, ũtorania wa Ngai witũ urogĩa igũrũ rĩaku. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩtũregete Kenya gwathwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩtũregete Kenya gwathwo nĩ moko maitĩte thakame, nĩtũregete bũrũri ũyũ Mwathani gũkorwo moko-inĩ ma andũ matarĩ tha. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwaregana na ahunjia arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, arĩa matendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ Ngai yao nĩ nda. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Matirutaga ũnabii ona kana makaratha ũrĩa Jeremia aroiga matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Ngai ũrotũteithia na ũrotũkũranĩra arĩithia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani na ũndathimĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. TV ĩno ya Theophilus ndamĩitha moko-inĩ maku na ndamĩambararia na kũrĩ we Ngai. Heviva na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, hũrana na ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ, hũrana na athamaki othe a Persia, athamaki othe a Babylonians, arĩa momagia nginya mĩciĩ, arĩa momagia nginya igongona gĩkĩ gĩtikũma na gĩtiethira nĩ tondũ wa ndungata ici cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaneana Nancy kuma Turako moko-inĩ maku, Nancy Mwangi kuma USA moko-inĩ maku, Miriam Mwangi ndamuneana moko-inĩ maku kuma Kitale, Anisia Jero Ngai ndamuneana moko-inĩ maku, Simon Mwangi ndamuneana moko-inĩ maku, Lucy Kimata ndamunengera moko-inĩ maku, Loske Fushi ndamunengera na moko-inĩ maku, na arĩa angĩ othe matũmĩte ndũmĩrĩri ciao thimũ-inĩ ici ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Igongona rĩothe rĩkũgerera thimũ-inĩ ici Ngai, namba-inĩ ici ũhete, torĩa ũtũũraga muoyo ndũkareke rĩthate kana rĩrũgame. Reke rĩarĩrĩrie andũ aya Mwathani, ĩrĩ sadaka, ĩrĩ mũhothi, ĩrĩ sacrifice, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ũrĩa merirĩirie mamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mekũhũthĩra paybill number, Ngai wakwa Mwathani wakwa torĩa ũtũũraga muoyo ndamĩambararia na kũrĩ we Ngai. Reke hinya waku wonekane na ũtoria waku wonekane. Ũyũ nĩ wĩra waku ũrĩa ũkwĩgocithia naguo. Ndũkanareke ngarũrwo meciria nĩ indo ici, ndũkanareke cindahe cindonyie kwa ngoma, ndũkanareke itungatĩre Saitani, no reke icoke wĩra-inĩ waku ikũgocithie na igũtĩithie ta ũrĩa Ezekieli 12 ĩroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahitha andũ aku guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wa kũigua na etĩkie nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, tuma mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na haha nĩho Ngai anginyĩtie na nĩ ndĩreterera Ngai nĩ ekũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma atĩ Ngai nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njetereire kuona ũguo Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa rũciũ twĩna kĩgoco kuma thaa 4 nginya thaa 7 kĩgoco live. Thaa 10 cia rũcinĩ tũgũkorwo nawe tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Atũmwo, na nĩgetha tũmenye atũmwo rĩ na arutwo rĩ ũtiganu nĩ kĩĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mawĩra nĩ maingĩ marĩa harĩrĩirie ibuku-inĩ rĩrĩ, marĩa andũ mahete na marĩa andũ marenda kũruta, no nĩ wega kwamba kũhoya Ngai atũhe direction. Tũtikae kũruta ũira, tũtikae kwaria hihi ũira wa nabĩkwo, nyambe nduĩrie ũira ũcio ũroiga kana nĩ wama. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thaa ici thaa 3:30, ngwĩciria nĩ thaa 3:30 nĩguo mũgũkorwo na tabarĩra itũ ya mũndũ ũgwĩtwo Jane, Pastor Jane Waigũrũ marĩ na Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno mũgũnda-inĩ wa Eden
neyo igukorwo igithie na mbere thi uguo tuthomithio ni our mam na our reverend tutwarithio uguo nginya haria marikinogera kana hihi kinya thaa thita gwakia ningi thaa 10 ndimuoerere tutikumũtigithĩria ũhoro ũyũ ndimuoerere ningi nginya thinacera ningi huruke ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ igikinya thaa 4 tukorwo twĩ hamwe na inyuĩ Kigoco live. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Mwĩharĩrĩriei tuthii na mbere na ũhoro wa mũgũnda-inĩ wa Eden, na nĩ wega ũkorwo na karamu na karatathi nĩ tondũ Pastor Jane nĩ mwarimu, ona nĩ mwarimu by profession. Ũkandĩka noti icio na nĩ njega cia gũcokera rĩrĩa ũhurũkĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 470 544, ĩyo ĩngĩ nĩ 0720 443464. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Paybill number nĩ 41981. nĩ kũrĩ andũ maratũma paybill number makoiga Judges 6. no ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ tondũ wa revelation ĩyo mũkoretwo mwĩ nayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo twarĩkia kuga wega Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na niĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. No ngĩkorwo hau na no wende kũhonoka, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu ma kũhonoka na gũkumbũra nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, agĩkũruta na agĩgũthomithia maũndũ marĩa Ngai arenda ũmenye. Bye bye and good night. God bless you. Ndĩkwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, na tũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga
Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka nĩngakorwo